mendagia kuri nyamu koguo ni mari hagwo gukomania na nyamu nwanyita iyo ni ogirithungu twitaga bestiality uga train gui enini gukomaga na mundu gukoma nake atia iyo uguo kaduma andu makomanaga atia o uguo trainagwo kumia kanini koguo ni uwi ni kuhota kurutheca kuo igithesha kuo Jehova Ngai yes maundu maya kai no ithuo na ni ta ni twi fara ni ndetikia twi mafara ithuo Kai yes so ogakora ndu kwina mundu mwiritu ukurihwo athi nene gwetikira kwa mana ngui yes arakirihwo you see makoheaga besha nyingi no it is trauma for life wanyita iyo ni trauma mwiritu uyu nike nguri kiuria ri uyu akomona ngukatari na nguo you see to moriri githe tikorekia turarikia wira ni tuikara tuheo tunywe drink na tikuma mukumaga nja riu ri okay kuri aria mweka na mugagikira nguo no ino ni free space andu othe menjaga githe muti umoriri ni riu mutige ikare munywe erorere kiria arenda kwirorera naenda kumwona mwenjaga ni mutiari ona ki tutiari ona ki koguo akomirio gitiini yes aringirwo ni ngui na kiari kinene we ni kigui kinene fiu arafu he uri akiohete mutingoe wakio ni atineti arafu gigekirwo kanyamu hau mutingo-ini koguo yamo guithirie thi amiheire command kimugi na nie ngioywo riu ri yakoma no ni kurikia nayo ni nae kirikia igitrainitwo ngugi yaita ni kugabu no you know of course ni joya terere of course ni mwirori ni kwenda kume ithu tutire tuona maundu ta macio so the best person gutwira we niwe wonire riu ririkana nie I'm struggling ni nyitetwo moko ni bodyguard ake drageria kumwaki no rakunyita riu kia andu ake ni marenda gukunyita kia hinya tiko manyitereire uriri muthuri uyo ingerie ki uyo nyuma na kuenda gukuingiria sufa yes riu ge struggle ge you know ne survival for the fittest yes riu kageria no ni riu ri manyita haha kogo ni magomia na nie magorore githe ti ngangane agikorwo ni ingeria ikavunjika gitwa riu iyo struggle sufa ke igira the ni igirite the not yothe ni atigetie handu hanini riu ngukwira atia twina sufa ni tajitiria sufa hau uguo nyine ri gwenda kuona yes ndakugeithia murori wako wachoke gunyita ogeni thiini wa tabarite ya mthenyo muthi ni mweko wako ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni njetago gwakaraja MC mubui wa baria marigura nyamukire mwe kwa imwe kumagia Train Africa Properties Limited wabici-ini ciao na ngagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa wendero thithi na mbokoro gituni na njira gu subscribe riu tukinyitie 310 subscribers we have a target of 400,000 subscribers mwaka utanathira keep subscribe tuthi na mboko twikuria family no tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu moko makigira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka okena guku kiu nikio gitumaga twitothe muri family the only family with positive vibes ya mundu mweke wa kwiyaria kwiiturura nigetha agie na mweke wa kuhota guthii na mbere gukorwo akiaria uria ngiona kwagiriire twagucokeria ngatho cia manyamano ya nguni mekira ina kwetero ya Train Africa Properties Limited riu tari marakwereria brot kundu gwitagwo matu kundu gwitagwo Miami Court 001 ici ni brot cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina farafara kundu guthondeketwo na njira njega na njuni tugutwarite kuno akorwo kiona hii wira ya Train Africa Properties marakora makiruta brot cia de muigana wa ciringi 350 wariha cash wariha ngiri na meri 3 kare 300 maite na wariha na meri ina ukare ciringi 400
2020 iyo ni meri 6 itekera kore cio wa Train Africa Mr. Simon 07 1364 2221 ona kana hore thimu ya wabici nigetha ukorwo gucokeria ciuria ciothe ungikorwo kiuria asingi mugundo wigire kafroti mundu wothe urenda kafroti ida ria kugera na kafroti no kwa Train Africa ukane take advantage of the season ningi Twithini wa Easter turete Easter na Easter ni muyu ni hinda riega muno Mavo Hill Safaris marakura ni hinda ria kuria guthagathaga thabari yaku ninjo ringi muno mutururage ni muda gubangirwo thabari no wende gubangirwo thii kundu gitagwo Malaysia no wende guthii Dubai no wende guthii Masai Mara no wende guthii Mombasa town no wende guthii Diani no wende guthii kundu gitagwo Nairobi no wende guthii kundu ngurani Mavo Hill Safaris ni marakura ni moroka guteithirie nigetha gwika uguo makwira atiri we no kumirorenda guthii kum magubangire thabari magukubukire kuri gaikara makubukira kuri gaikara makubukira transport ayako kwina tour guide urafatara mode mothe mothe ne marekitie gustuika settle ato ndiramenya no iharire ne tondu wa Easter holiday kana ringi on December kwina mpango wa lipa pole pole nigetha thafari yaku tuke ya kuri kinyanira nigetha mbeca ciaku cikoci moko-ini mega nigetha watu akuriha ugathi oro wega kundu kuria kwega mahore thimu kwatukira 0718 na namba cio ni cigira hetoka hau uguo na maundu maku mothe ne marekitie guthi na mbere na tugacokia ngatho no kunjitikiria tugithi na mbere ngurikania andu metagwo Phone Press Kenya marakurenderea kuria gucenjia thimu Phone Press makura it is easy cenjia thimu yaku o upgrade thimu yaku kuma gikiro kimwe thino wa gikiro kiria kingi o upgrade thimu yaku maundu maku mothe magatuika sorted tikira guthi gwa Phone Press nigetha upgrade thimu yaku no gure tablet speakers ya bluetooth no gure ndo America yothe wathi gwa Phone Press maundu maku mothe matukite sorted mena indo cia gaming indo cia mithako yothe tablet ciothe cia ciana na magagucokeria ngatho ni tondu wa support ino thina bete uthite ndambe okro kimanengerera karibu sana thini wa tafarita mthenya umuthi Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa ndoka gucokeria aigithia othe a kambuni ya Train Africa ngatho aria manyitanĩire na ithuĩ muthenya wa umuthi thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit kuria tũkũmahete kamweke kao kunyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda umuthi rĩ twi kundu gwitagwo Miami Court 001 guku twakoretwo tukiaria uhoro wakuo kwa ihinda ria almost 2 weeks na riria twakorirwo twetera aigithia aria menja bururi matumite andu ao aria me guku Kenya ni meokirie o enyewe ona ithuĩ ni tugegete muno tondu turi andu magana maingi aria manyitanĩire na ithuĩ we utanahota guka muthenya wa umuthi ri buku muthenya waku tondu nituramwirire turithiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kino Sunday ni twarikire kumenya kuri andu a 7th day tukoretwo tukihingĩrĩria na ni twamaheire muthenya wao wa Sunday haria hothe uri haria hothe uratwirorera ririkana kambuni ya Train Africa niyo njihokeku muno guoka ni wigithia. Thank you very much gucokeria ngatho cia mwanya muno twina Pastor Rehab thini wa guku gwa Train Africa ndiroka gwa Train they have a beautiful office. Okay. Ndire doka. Yes. You love the place? I love the place. Simon Nekete, Mr. Simon Nekete, a very good job. This is a very executive office. Yes. Na nona ntoheirwo gacha. Guku ni kwega guku muri anyuaga cai kana ukanyua kahua. No gagikorwo ugiikara kuringana na gukiona kwagirire ndioni andu magicomplain makaiga njuire yaku ngarigwo njuire yaku ya magia naki ona ni niguo ndirarigwo kana ni njuire hunjagia kana ni ngoro yaku ati riu kuringana nawe njuire yaku ratuka wi mukora ndi mukora I have had color jewelry yakwa for more than 20 years. Yes. Yes. Na Jesu ndarega guikara thini wa ndaikaraga jewelry-ini. Ndaikaraga jewelry-ini neno niyo ekoragwo identity yakwa. Tondu ngithie hardship area kana ngithie haria border-ini kuhunjiria maraya. Ndingegithie jewelry riu they recognize my hair. Riu ngimahunjiria. No nginyo ukorwo wina urata nao. Yes, ngamera nga notice kiria mekirite kiratu nao maka notice jewelry yakwa. O mundu e ministry yake. Wewe tito kwa nguo ndaihu ikara kwa nguo ndaihu. Kwa nguo ndaihu. Wewe ikirito kwa gitamba ikara kwa gitamba ya. Jesu no umwe. Na njiraga andu. Tau ni ndi muhoi wa ruthario we nduhoyaga. Ndihoyaga but I respect you. Of course. Na njwe we muhonoku. Riu you see we to ti digiugate ni de mo Pentecostal kana de wa mutaratara nawe we wake we wa ruthario we mukatho de wa main isitagwo atia sitagwo mainstream churches. Yes na icio nicio Ngai andumite kuhunjia ku ndire igira God has
Ngai ni ahete kifeva muno especially with the ACK PCA church ni ndiraingira muno kuu kuhunjia na angikwacio matira complain horo wa njuire yakwa andu ri etagwo social media everybody no comment tugeithie horo waku haya tutigethaine tugeithie ni ndamugeithia muno eroriri a Ngugi TV. Thank you for tuning in, thank you for the feedback irari njega muno andu maroiga atia ado ige marauga I am speaking their life aige me ne mahikire amwe ne maumire na makihika na riu gakora ona amwe matire shua kana ciana icio ne cia muthe amwe makauga muthuri wake heri mwagite aige bigger percentage athuri matirarehe kiria kiagirirwo kuigana mucii koguo non marauga no ginya aimeja no arauma nja amwe kona ni peer pressure ya arata murata waku ni arakire nyumba ni aragurire ngari nawe urenda ukorwo take ko ugekora maundu-ini maya but amongst maundu mothe ni tukwenda kuhoya tondu andu aingi riu mareuria atiriri maundu maria mekaga kuu ri nimo maramafuata so ni tukwenda organize a prayer meeting maybe like a kesha moke tuhoyo tukumugima demonie mahoya maria mnie madeithitie ona angikohe muhunjia uratwirorera we wouldn't mind organize a kesha tuke ku tuhoye nduko organize ra ku ni tuko organize bas tuke tuhoye na tufundithia andu kuhoya the word of God yes no juri atiriri you know ni tunurega gutuhe uhoro wigi ministry ira ngai yakuhete na gitwira na gyo ni tukenda tukorwo tukimenya hinde mundu aingirira thiini wa wira wa umaraya ni maundu mari kwakoragwo akiingirania thiini wamo taru rira waingirire ku ni maundu mari ku wonire thiini wa wira ucio da realize that life is spiritual muturire ni spiritual ni kena iko muturire ni wa kiroho yes muturire ni wa kiroho muno na gwicira nikiona kanitha ici ciokire kwita cia kiroho yes na ugakora andu aingi aria mekanitha-ini ni tutekaga so much for granted tondu andu akuri andu maigitari ujuragia andu atiriri for instance ni donire andu ni mathinjaga githe dia nyuaga ukerwo muthiri wathie kirafu kinari kwina mburi irahea no nyama ni bure kiuria ni riri nyama iyo irathinjagirwo u uri wona irafu cirageria kuhingo na itihingikaga ni cie estate ni inegeneire andu njiraga andu nyama utari wona igithinjwo uraheo bure niki ukiraga ugekora kuu ukauma kuria wauma Murang'a ukauga no muhaka thie hana niki tondu ni wa connectirwo nyama yo yathinjirwo ngaici nundu wa ngaici yao nundu wa wira so it's the same thing ithue toiga biacara ri tutwaraga magetha maituku ucio etaga muganga wake muganga akamwira nie ndirenda thakame thinja mburi ithatu akagura mburi ithatu agathinja muganga ageka magongona make na magathie na tondu nyama itiete yo ri ikaheo wateja mugagikena mukauga kirafu kia Ngugi ri kena ki ni kiratuheire ona hena thufu mwega muno wina firifiri ni tugerere ho ona ni bakumera atiriri every structure kana undu wothe urugamagio ni magongona kuri andu makaga nyumba twanaigua Ngugi mundu agaka nyumba foundation either kaiga fetus ya mwana akoraga nyamu akameiga nyumba egokira rimwe andu ni maugaga nginya ukaingira nyumba urakoragwo na bia cikanjia kura ona ni kwiragwo na wagura mugunda uhoere utigithukane na magongona ma mwene yes tondu ndui ni magongona mari kumekirwo hau ta korwo he mundu worageirwo hau na atana kuare ni aririe mugambo witagwo mugambo aririe ki uraingira nyumba yes ni ya gukombora ni thaka no mihoeire riu ri ni tukinya hau kiuri ni atiriri ni wiriga gutuhe rugano rwa uria wingirire horo wigi kwendia kimwiri na experience yaku ginyora watwiki no he na incidents toigite tuguka ni gututariria ginyora wane wekorire handu ginya ni waripwo yes maundu mari kwa nducio makwa makigerera njiraga andu nyamu yaku ya nyumba ta nguku kana a pet yaku nguku ngui nyau hiti aikono kimige no me roraga wega gukira uria maraya maroragwo
tondu mumaraya no yo athia nangwo aguthie athiteko tari ungenya nanga muthi na njuge ni wanya nanga mwina Mr Bogu haria kamera iniri na Saimo wa terrain tuthie ri ingethie haro Muranga police station ri ingethie ta njuge ngore pagwo ngikatia ririkana ndi muriu uria ndihumbite hana mumaraya kogwo no thigari ni ikunjitikia ni ndaripo na ndi wira-ini ucio kogwo koraga andu aingi ni gukira makiraga because it's an embarrassing job tari ungi karia yaku ri ona sister yaku eka andu ingi matienda nginya kwari horo wa family ciao sister yaku ekaga atia no ko haso tondu ni araconoka sister itu arehete ciana mucie kana sister brother yakwa are no atumia maroka guku makiugaga ki mena ciana kuunja yes hey what incidents at hey nginya gwikirwo ci sufa kika give us the story to hear story what happened tukerwo kwina wira Malindi wira wake wa kwiendia tugakirwo uyu ni foreigner ni muthungu na ni arariha wega muthungu ni ekuriha wega ni ekuriha ndora rati muthungu uria wa haha ukaga haha ani muthungu ngi so uria thiini wa pirikaini ya wendia wa kwiendia tukahaisha bathi ndio yari ya kamba bus ukahaisha kambe gakugwithia Mombatha ukahaimba ukahaisha ukahaimba riu twikora twakinya hau tukiamba tukinyua tukikara Mombatha wari wira wa wiki tuikara Mombasa ni ukora muthungu twari riu na andu ake aria mamucaragiria muthungu uyu ni gwetherwo ethagirwa hiki riu ri mwarutwo ku inyui ithu twarutwo Nairobi ni mundu umwe oi muiretu ucio ni ari ni uria ungikorwo na connection taru ngwire ni ndirenda Mr Kagoni o connect kwa Mr Kagoni tondu we wina ki je na connection yake wina connection kana karitu yes ona kana John wa phone place yes John wa kamuigwa ni kwenda kamuigwa connection ta icio riu muiretu agitwira tume tuthie akihurira riu murata wari wakwa etira kwina wira no kwenda 1 week Mombatha murarihwo kina twikiwa kube mundu uyu ri endaga tukorwo Mombatha no ena andu angi mbere riu ithu tukirwo ithu turi ya weekend weri hena andu araria kiria kari muthungu mwaganu atia ni mwaganu fiu ni monanu biu cio muthungu riu tugitwarwo tugithiururuka Mombatha riu Friday ri tukirwo no muhaka tuthie ki Malindi riu mukire mwambie kuria mumwetereire kaina mbeca nyingi atia mbeca riu tugigithie tugikora gwake he treated us ni atu treatire wega muthungu uyu ni atu treatire wega no twaigirwo SQ ena kinyumba kinene na tunyumba tari twageni hauja uri andu magiakagira andu na ni ensu tena kioro na bafu theini na muthenya ntwagithia nginya hakuhe na beach kuo ni murathie beach ni mugacoka riu riri arenda kumuona ri igutire kindu mutaraheo riu on Sunday muthenya ucio wa Sunday agitwira ntukuingira nyumba yake riu muke meini tugiuka meini no we Friday na Saturday ni arokaga no agacoka tukione na nyumba thaka muno tugigeikara mwina uhidi we twina murata wakwa nena andu akia wira ni guturugira maraturugira ku maundu tamacio guikaranga tukirikia wira riu githe ti tuthie toro ni aturikirio ria kwendaga kurikiria atia tugithire wira tiga gutengera tuhe uhoro we have all the time mwathi gwika atia ku nyumba ino twathio maraya mwathi gukomania nake murakomania nake muri atatu endaga airetu eri muthuri umwe tiwe wa gatatu riu tiwe wa gatatu riu mweka kindu gitagwo threesome yes riu threesome ino iguthia atia tatutaririe ni ndekora thiini wa situation iyo twire airetu eri na mundu rume hau mukuhota atia ithiaga atia riu ngukwira atia ngugi twire oguo agikoma no uyu ngi areka atia ikwirorera ngugi riu ni threesome ni mako gugu
mamenye but when wendete thirisamu hindi iyo riu akiri bia murakirihwo wega kondu kuri hobea cigana thirisamu ino twakiri kuo 1 week koguo o mundu umaga na ngiri 80 eni 1 week yes na muthungu ni aramuhota muri inyueri eni arakenywa Viagra nigetha ahote kumutindika nena macini ni ahuthira condom ndahuthagira condom kanyu muteba tigagira kurwara tietigagira tondu mbeca ciari njega wo rakenda no ukunengera ngiri 8 tha ici ngikwira une ngiri 8 kunjira wambe wake wakire shushu wagaturu nwanyita riu ri waigwa ni wira na twi ku 1 week nturaria nturanyua no menye ni oitwe na ciana koguo indo ici mundu I think ona ciana ni irathimo tondu aingi tugitetagira na ciana fast forward tugitua gucoka nyumberi ya wikihura thirisamu yanyu njega na tukirikia turi ariu ena drugs ciothe kou tukigucia bangi ni ndari heroin addict ngikihaka kanua gakwa gacagacaini kau ni tukihariria nigetha tucoke kuria tondu ugite tutingikoma gwake ri ngui igire cigioka ngui nene biu okay murata wakwa akiruma ngui no amenya ciauma na kou cioka ciatukora haria turi murata wakwa kimaka ni ari atengerio ni ngui mwana koguo ni the trauma akiruma ngui akiruta anyitire kirato agikiria ngui muthuri akirakara agicenjia akihe ngui imwe command arafu ite iria toikarire ri itiari na giki gia thutha nitaka ihana metha githe nduona uguo urengikare ha ukome uguo riu ri riu toikarite githe tikunywa turanywa koguo hena metha ngiru giki ni giti no gitire na rest no ya thutha ya gwitirania no ona ite icio ngui yokire ikirugira muiretu akingauka ngui ikianjia kumwika gukoma nake gukoma nake na nie ngimaka akiariria andu aya ngeiguo uriri-ini akinyingiria cuba riu ngistruggle maguru ri hau niho cuba yaunikire horera Julia tiriri ketwambirire no wa ukomwo nake ni ngui ni kuhota wira egetrainetwo kumbe mundu uyu wira wake wari ndiwe kana ari oho no okaga kuri airetu mendagia kuri nyamu koguo ni mari hagwo gukomania na nyamu nwanyita iyo ni ogiri thungu twitaga bestiality uga train ngui nini gukomaga na mundu gukoma nake atia iyo uguo andu makomanaga atia uguo trainagwo kumia kanini koguo ni uwi ni kuhota kurutheca kuo igitheca kuo Jehova Ngai yes maundu maya kai no ithuo na ni tauni twi fara ni ndetikia twi mafara ithuo kai yes so ogakora ndu kwina mundu mwiritu ukurihwo na negwetikira kwa mana ngui yes arakirihwo you see makoheaga besha nyingi no it is trauma for life wanyita iyo ni trauma mwiritu uyu nike nguri kiuria ri uyu akomona ngukatari na nguo you see tomorrow githe tikorekia turarikia wira ni tuikara tunywe drink na tikuma mukumaga nja riu ri okay kuri aria mweka na mugagikira nguo no ino ni free space andu othe menjaga githe mutiumoriri ni riu mutige ikare munywe erorere kiria arenda kwirorera naenda kumwona mwijaga ni mutiari ona ki tutiari ona ki koguo akomirio giti-ini yes aringirwo ni ngui na kiari kinene we ni kigui kinene biu arafu he uri akiohete mutingo we wakio ni atineti arafu gigekirwo kanyamu hau mutingo-ini koguo yamo guithirie thi amiheire command kimugi na nie ngioywo riu ri yakoma no ni kurikia nayo ni nae kirikia igitrainetwo ngugi yaita ni kugabu
no. You know, of course ni joya terere. Of course ni ararira. Mwirori ni kwenda kume. Ithu tutire tuona maundu ta macio. So the best person gutwira we niwe wonire. Riu ririkana nie I'm struggling nenyitetwo moko ni bodyguard ake. Ndirageria kumwaki. Nurakunyita riu kia. Andu ake. Ni marenda gukunyita kia hinya. Tiko manyitereire uriri. Muthuri uyo ingerie ki shufa oyo mumana kuenda gukuingiria shufa. Yes. Riu ge struggle ge you know ne survival for the fittest. Yes. Riu kageria no ne riu manyita haha. Kugo ne magomia. Na nie magorore githe ti ng'ang'ane agikorwo ni ingeria ikavunjika gitwa riu iyo struggle shufa kiingira thini ingirite thini not yothe ni atigitie handu hanini. Riu ngukwira atia twina shufa ni tajitiria shufa hau uguo nyine ri gwenda kuona chapcha riu ri uking'ang'ana nging'ang'ana hari gashufa nonete kanyamu kasoda gaka ka plastic kaumite ni hari shufa yari nini ya soda tene kana kagi makareto kababito kau riu ne shufa akimeigiria. So when I was struggling ekiuneka na ni shufa ya giradi kuoguo re nie mwenyewe this is too big bugwa eno nene nige aremera kura kiga no guo tonu ni agiko mwana ni umaga na ni munene gukira o ri no hindi ndatakire kuhinguka wahingukite na wari mwago-ini. Ai, this is too big. It's okay. We understand. Riu mundu cio ikavunjika oyo ni arauga bunie ndirauga tondu ni thakame riu ndiraura. So what I did na yona weka mundu si ndo ukunuha okutunuha tondu ntuonuha ngui ciake. You understand? Akwira atia kuri andu what do you value? There are people who value dogs more than people. Yes, they're more than people. Kuo geruma ngui yake tari ugithie India kuri andu mavalue ng'ombe ni ngai ciao. Ithuĩ tũĩ ng'ombe gũkũ nĩ cia gũkama na yanene harĩ mwe tũkamĩendia nyama nĩguo kũu nĩ ngai ciao na ndũngĩciruma koguo ũngĩkorwo tuonaga Maathai magĩkĩra tũkamba kũrũgama kũu nĩ ngai ĩngĩkoma mũgithi-inĩ harĩa mũgithi ĩgeraga ndĩngĩhũrĩrwo honi nĩ ngai wao nwanyita koguo o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa avaluate. So what I did o mũirĩtu ũyũ ngĩmwĩra njitĩrĩria baby oil maguta maya ona ti baby oil maya ma salad ngĩmwĩra njitĩrĩria thĩinĩ ũgerie kũgucia cuba iria ũngĩhota koguo nĩ ndĩmũturamĩre amimine maguta anjie gũcomora icio ingĩ ngĩgĩthiĩ thibitarĩ hau niho ndĩ ndumo na ndũkanjĩre nyonanie nĩ ũrĩtuonia tondũ rĩu rĩ yes. And then friend yakwa ngui rĩ ndarĩ nipo wona nipo ngui nĩ aharũririe nipo koma nake koguo nake nĩ auraga thakame no ti mũno nginya ũmũthĩ ũyũ she's in Germany today and she's your friend. Yes, we are still friends. Ni ahonokire na akĩhika na ndarĩ nipo. That's very sad. But it is life. Macio nĩ maũndũ marĩa twagereire. Julia terere, you know, allow me to ask you about yes. We nĩ we andũ mathiaga kwenderio mbũri. Sorry, ngui. Mũndũ ũcio rĩ thĩinĩ wa wĩra wa kwendia kĩmwĩrĩ. O mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa endaga. Ĩtagwo bestiality. We wanekora ona gotiwe wanona tigeyo. Tene nĩ nderoragĩra pornography na nĩ ndonaga andũ makĩendia mageka videos icio cia kwĩenderia nyamũ ta irĩkũ ta barathi kĩga kĩo no kĩingĩre mũndũ we na rĩu hau niho wonaga waganu ũkoragwo we extreme depending on ũrĩa mind ya mũndũ ĩhana yanjagia he kĩndũ gĩtagwo soul ties ngũgĩ ũmũthĩ ingĩkoma nawe. Soul tie means your soul being tied as one. Nwanyita koguo ungĩkoma na niĩ na ndĩ mũmaraya
ukomaga na andu aria othe manakoma nani and vice versa. Wanyita ginya hau kana sha. So rimwe ri ukoraga andu aria mwanakoma nao nio makurehagira maundu. Tondu wariri kwanyu gutire mundu uri wakoma na nguku. All of a sudden ukarora nguku ukauga ni ngukoma na ukamirwa na sex eyes. Yes. Ukaigwa andu ginya kareho news-ini kana ukaigwa he andu makomaga na mburi kana thenge. Ugaikara ukaigwa umuthi I am so depressed ndiraigwa guthie wira ukeyaga. Ugaikara ukaigwa umuthi ri I feel like committing suicide. Check andu aria wanakoma nao na nikio mundu ahonoka. You need to disconnect. How can you disconnect yourself? Through prayer. Tariu nene ndirikanaga ndahonoka ngugi kuria guothe ndathiaga angikongomete nawe na kwanyu ni muranga ngoka muranga ngeira I reclaim my soul back. I reclaim myself. Tondu wakoma ngugi ngikoma nawe umuthi rucio ngome na mbugwa. I leave a part of me in you. I leave a part of me in Bogwa. Nyume hahathie gwe Simon waterei. The same thing. Gotiga a part of me. Na nikiorona andu mena. Umehaguthie we prophet. Yes, die kwe prophet K. Ukome nake. Gome nake. I will leave a part of me in him. Nyume hathie kwe kagoni. The same thing. Ora ikoma na andu othe aguku gitu na. Ya koma watare. Weta kamuigua. Kamuigua. Na joke. So ugekora nikio andu mena andu aige matio mena they are struggling with identity crisis. Before we mahagugo wekiro sufa wathondeko no acoke ningi wira-ini wa kwendia. Any ndakwirire last time atiriri I was addicted to heroin. Heroin is a lifestyle. Johi ni lifestyle. Fagi no lifestyle. Wena ciana kogo no muhaka ngoma akwikiraga kioho-ini ati no muhaka uricoka. Yani nikioho. Yes. So sometimes ni turathoma atiriri rimwe sometimes ni gwikora ringi waigua ugokira ukaigua nduna mood you are discouraged. Yes. Na hatire kindu ti mbeca wagiteti icio ni spirit irakugia. Spirit irakugia. Ringi ni mundu wakomire nake wina maundu mau. Yes. No menye riu eukaga one day you wake up as a lesbian. No reigua urenda riu gukoma na muiretu. Yes. Now mugagicaragia. And you know it's in the Bible. Romans 1. Tahigora Romans 1. Gwiraga ninyendaga kiego Bible ina yaku. Romans chapter 1. Kenya bende mitherie. Ndero mithome na Gikuyu. Kipe hiyo mithome na Gikuyu. Mathayo Mariko Luka Johana Tumwo Romans Korinitho Nieri Galatia Efeso Filipi Akolosai. Haya Romans, we got Romans 1 Galatia. We can go there. Romans 1 verse 20 24. Yes. Gagatiriri. Ni undu ucio Ngai ni amatiganirie meke maundu moru maria ngoro ciao cirigagirira ona mekage maundu na uria ungi maundu ma urathoni. 25 thina mbere. Ndege atiriri. Makuranagia uhoro wa Ngai na maheni mathathayagia na magatungata indo cia Ngai indo iria Ngai ombire handu ha muciumbi we mwene uria wirigi wagirirwo ni kugocagwo nginyagia tene na tene. Now after that verse 26. Koguo Ngai ni amatiganiirie mekage ciiko cia urathoni atumia ao makagura mitugo ya nduire uhoro-ini wao wa gukoma na athuri ao mekaga maundu matari maduire. Verse 27. Ona arume matigaga mitugo yao ya nduire uhoro-ini wa gukoma na atumia ao makahiahiaga gukomania oene. Arume mekaga maundu ma urathoni mundu na uria ungi niguo waganu ucio ukamarehere iherithia riria rimagirire ni undu wa kwaga kwagana. Ni tondu wa kwagana ta uguo. Koguo arume kwa arume airetu kuria
It's a spirit. It's a spirit. Yes. Na Bible ine. Leo jori atiriri. You know we are going. Leo nigetha uhote kuma thini wa niratwirire atiriri at sometimes niwega andu kwimenyerera guthia ukoma na maraya. Yes. Because there are covenants that are made there. Yes. Tariu riria tondu githe dia kwirire ni ndari umothe ni nguraheire kiria condoms na ndirendo me uri wahuthira condom condom ndigikwa ati ndirakihũthĩra condom takirute kamwe yero rimone kana nui ai ngũkĩaga kũremwo nĩkĩ ũguo hingũragĩrwo atĩa kĩo ũhingũrĩre yũtarũre ndũgĩtarũre ndarũrĩra haya so this is a condom ino ni condom umenyerete riko ria clear aca ni ndikwaria miario teyo so ukarol githe ndirolagwo huthire cuba eno you can roll do this one irolagwo cuba-ini reke tu assume ni twa Kenya benywe ma to ndiko manyua ringi tabo ikire tu nini haha ni uguo. This is a used condom. Yende koragwo riu ya use wore igucokaga uguo. Neguo na menyere ina spams ici haha. Ici ni spams. Neguo. Twagereirwo kuoha. Riu njuri ati nigetha ugure condom ugire ni cia ki. Kwanza hau haria ngorire mambire kundora. Na neguo ndicigurire tene meciria riu ndagiuka na nie ndamwira condoms anjira which one ndamwira nengereiria they look colorful amba kundora but thank you ona haria ngurire you know utora kuoni atiri mwiroreri sometimes wethi kuinganiri na mitugo etagirire how you carry spirit yes riu nyumwekaga ate hindi mukiendia thiete kwi muganga akanjira atiriri ndehera spam ya mundu ucio renda seriously yes ngakimwira atiriri okay for example niwe nguhuthira niwe wi haha ni twarikania ngakwira ngugi tondu wina mutumia ri we coka kwi beti reke nie ni ngugutera eno ukanjira ukandirikana na ndukame flash ngamwira ndingime flash ni nguthie ngimiteaga wandigira ki spams so ririkana twathomire scriptures last time tucokere ringi tuigire atia tugire atiriri mumaraya ndi agwikagia irima ririku yari proverbs tugicoka tugithoma tukiuga can we read again yes hingure give me a minute wewe na githomo ningi kiritu riu ukunyitite condom na moko ri neranunga kaundu kega ena ka scent ina ga scent kega give me a minute go hingurire yo maundu maria mothe wiingiranagia namo especially we urenda gukuga ati ni urenda guthie kugura kweyendia kimwendera wathi kuria kweyendia you carry covenants sigutura cikuohete Proverbs 23 let me go to Proverbs 23 Proverbs nitoni mundu agutira gitugia haha Proverbs 23 verse 26 and 27 verse 26 to 27 yes eriga atiriri verse 26 mwana wakwa thikagiria mataro makwa na ningi wirutage na muturire wakwa mumaraya ni irima iriku mundu wanja ni muhuhungi nake ni mutego muru ni gutega andu aria gutega andu ota aria ota mikora ningi agatuma arume aingi mage kwihokeka kuri atumia ao ageka atia ni irima iriku na ningi ni muhuhungi na ni mutego muru koguo ni gutega onake no aratega arega coke kauga atia ni gutega thie na mbere ni gutega andu ta mikora ningi ni atumaga arume aingi mage kwihokeka kuri atumia ao koguo arume aingi mageka atia makarega kwihokeka kuri atumia na nikio arume aingi acio murendorera aria maratwirorera mutumi ona ngiuga ndathie kuria nyama na ngugi mutumia waku ndangigwitikia tondu either ni ari akora wena lipstick haha kana ni ari aruta condom ki muko-ini waku akanya ni ari erwo ndeto ciao kumukinyira na akaheo proof no anyita thoma riri Proverbs 29 verse 3
Proverbs 29 verse 3. Proverbs 29 verse 3 kuga atiriri. Mwana uria wendete ugi 29:3 atumaga muciari akene inde uria ugiaga thiritu na aka amaraya ni guitanga aitangaga indo ciake. Andu aingi maitangite indo ciao ni kunyarara atumia aria me nyumba makenda airetu acio akuja akuufara na ndui mu maraya ucio kana ni athiete kwa mganga agetio mbegu ya so mbegu cietagia atia na special menu wega mumenye riu ukero botige ya muico thoma na hum 3 mudede igwa agithoma na hum fiu guku ni prophet na hum 3 na hum tio Nehemaya na hum are minor prophet na hum 3 verse 4 atiriri itura ya Nineve ria herithirio ni undu wa umaraya wario ria nenehagira nduriri na uthaka wario riga cigucagiriria na mithaiga yario itangitatika riga citua ngombo ciario bas ungikoma na mumaraya agutuaga ngombo niki turima ni tuingi no kau no korenda. They say vagina makes men go crazy, which is very true. Na nikio naga mundu nginya ni akunyita muguruki, mundu ni akunyita mwana tondu karima kau ni kari murio. So ni ndagutera kondo mwene wa inuka kwi beti no we gwikatia nayo nie gwamba ndemiaririe. So this is what literally I would do. I would open up the condom. You know, can we see? Okay. And I would speak. Tutikuthira ngugi tuhuthire uheritwa. Huthira riri. Josiah. Josiah. Gauga Josiah ni wandigira mbegu yaku. Riu angiko Josiah ni akuhurite ni kumuhurunja ngumuhurunja. You are speaking to my seed. The Bible says the power of life. Gekuo Yo na nigo kuhiga kete mithome thiini wa Proverbs 18. Yes. Nigetha mwirori amenyo na ndikire oroku na ngihota kumenya maandiko ro nani. Yes. Proverbs 18:19 yugaga atiriri. I'll read. Proverbs 18 twambiririe riri 21 yugaga atiriri. Maundu maria mundu aragia ni mohuni yake maundu macio nimo aturanagia namo miari ria mundu aragia no irehere mundu muoyo kana gikuo koguo maciaro mayo no muhaka umamukire. Haya turaugiria atiriri the marriage bed afu ndikirira gacoka kaiga atiriri mundu ria ugite na mutumia ni agite kindu kiega na ni gutuga tugitwo ni mwathani. So when mutumia waku detagwo beti etagwo kindu kiega according to the Bible, a good thing tondo he who finds a wife find a good thing koguo retwa ringiria we tondo we mugithugiri uga findeth a good thing. Nwanyita koguo beti ne a good thing. Egacoka ugatengera koria New Testament ekauga atiriri the marriage bed shall not be defiled. Twena wero 1 Corinthians 7. Yes. Twakomania nawe ri what has happened? Ne twa defile the marriage bed and the good thing. Oh, okay. Nwanyita todo uguthie gwa wewe unatutia wasiwasi. You have defiled the marriage bed and the wife. Wanyita wewe koma na mumaraya you have defiled the marriage bed. I repeat, and the good thing. Koguo Josiah witore ngamwira I have a good friend of mine etagwo Angeci wa Kariuki. We work with her kuria gwa Kameme. Ajira atiri gutiri ihitia riuru muno ta sexual sin. Yes. Na sexual sin no itume goge maundu maku mothe mehere. Jiraga andu ungikona kanitha muiretu ni agia wa worship ni agia ihu andu ni majia kwagana kanitha, check the altar, waganu wajagia kigongona-ini. I will get there. Gekera Josiah Josiah ni nie you did not treat me well. Dona ndwarithia wega ni warega kundiha ndariria mbegu yaku ndamiariria kuhurunjika.
You see, I'm angry. No na takoro atiga hora ni arega kode kugo ni korera ndirarira ndi murakaru ngameareria ngamwira uri nyitaga mbia itiga guteithia ogwo wajeka nogwo ciana ciaku cigekwo. I start cursing wira wa moko ma Josiah. And before those you ko happen. Yes, Nikki, the strength of a man is in his seed. Now, the secret is to have a prayerful wife. Todo mutumia waku aturia maruo kuhoera ena kihoto todo araro, she's recognized in heaven and on earth ta mutumia waku kogo atumia hoera spouses cianyu todo na muthuri waku no ekore okou ekorwo ta korwo ni anyuaga ni athire ni anyuire ni ekererwo kia hinya ni maranyitwo kia hinya no matiugaga karingi ni ekora ndekwendaga kana ekererwo kindu njohine yake ekora rumu nwanyita amechanganyikiwa hajui alifika huko ni airwo nwanyita agekora riu weta mutumia muhoyere. Let me ask you, eyo ne irawa opposite ya aikoro mundu cio ni agwika uru. What if nurenda kumuoyo muige? The same thing. What will you do? I will speak. Speak to them. Gauga, Josiah, nie ni gwendete. No heaga. Mwite gategwa riu uyu ni gategwa. Gategwa. Gategwa gakwa no ni gwendete. Na nie ndirenda uhikie ta mutumia wa keri. Ndirenda ujige. Ndirenda uciarira ciana nie ni gwendete. After I am done, githe diaria besha ciaku ndirenda turia nawe. Githe diareria spam ngamioha wega. Ngamioha ngamikia handbag-ini. Ngatwarira u muganga akonjira atiriri ndamenyitaga anjirira wekelea kwa madhabahu abo heno ndamba kumenyita ogwo tondu no ngumihuthira ketumiohe kahora ukamiga kwa madhabahu na weka kwa madhabahu hivyo akameariria muganga. Yes, I know. Are you there? Are you married? Women, you need to distribute this to all women. Yes. Athuri anyu mamenya muthuri waku, make sure ni ono horo uyu. Yes. Mutumia waku, you know, we need to distribute this video. Yes. Ndaigerera kigogona-ini kiao kia muganga tukianja tugire there are two altars ya Ngai na ya shetani koguo ino ni yaki ino ni ya ngoma. Muthuri ucio arithia gukira angiko ndari kwarahuka kana mwana wa mwanake na ndari na mutumia murugamirire na mahoya mami wao kana mutumia wake kigogona giki nikio kiraria niki mbego ciaku cikigogona nicigirirwo thiini wa kigogona-ini kiu na ciarutirwo thiini waku ciarutirwo thiini waku weno wiyendeire kigogona giki nikio kiraria. All of a sudden urona muiritu uyu ukauga uyu niwe ndirahikia. You have nothing in common. Muiritu uyu agoka gwaku akanjia gutungata nginya ndarenda uthomithio ciana cia mutumia wa mbere. Muiritu uyu agoka mukendia indo cia mutumia wa mbere nigetha murie na gacungwa to nigagutwarire niko karauga gokaga gagatwika niko karauga kuri amwe meragwo thio mithike ungithika tiri-ini mbego ya mundu ri njuge aogwo na ukerwo uge amwe makauga aogwo ndaguthika muturire waku ni ndauthika koguo mundu uyu Ngai augite tondu ndoe kiugo giake Ngai takorwo ugite agakorwo engineer munene muno mabururi ma nja kana ona Kenya no ni eko atia ni athiko tondu kiugo kia Ngai ndoe kiugo kia Ngai tathikiriria mwathani endire riri endire Samueli atiriri endire Saul atiriri it's verse 16. This is my favorite verse. Very simple. Because you have rejected the word, I have rejected you to be the king of Israelites. Yes. Nike weraga Samuel diuge tone aregete kigo kia Ngai. And the word of God is the one who set people from I have rejected him to be the king. Koguo ni tondu wako gomenyo ugathikwo. Tahigura riri.
Genesis 38. Genesis 38. Genesis. Kware mundu wetagwo Onan. Story on njwe no miwi. Hedi kede methom. 38. From verse tajia guthoma verse 7. Verse 7 niki atiriri. Uthome ginya 11. Haya, verse 7. Mitugo ya Eli yari miuru na igakirakaria mwathani na koguo mwathani akimuraga. Ari mwana wa mbere wa Juda. Juda ri ni akarire ni akirire muru wa nyina Onan, nyina na Eli uria wetagwo Onani. Ni akimwirire thie ugakome na mutumia ucio utigeirwo ni muru wa maituguo nigetha muru wa maituguo agie na njiarwa. Haya, hau ni kuga hindi yo ri angiakwithirie uguo akwire ri mwana wa mbere wa mwanake magiaciarire na mutumia uyu ri wetagwo Tamar ri agiatwirwo nigetha ruciaro rwa ruthie na ki riu nia inherit mutumia wa brother yake no anyita thie na mbere na riri ndathoma verse 9 no riri Onani ni amenyire ati ciana icio itingituika ciake koguo o riria akomaga na mutumia ucio wa muru wa nyina agaita hinya wake thi nigetha muru wa nyina ndakagie na njiarwa. Ageka atia? Agaita hinya wake ku thi no ite thi no ite hinya waku bafu-ine kana uite kondomu-ine. This is the life of a man. Koguo oguo murathie mukimanga na jari. This is the life of a man. Mundu muka no manipulate na gino ino urakijorota hinya i tugire wathika tukoga muturire waku ni weka atia ni wathika ni twathika muturire waku ni twathika meciria maku nduriciragia uri wona athuri mena bia no matieciragia mundu me ara completely ignoring mutumia wake fiu ono giroki ukamuthura. Nie ngoge njugaga I love a man that honors his family. Mundu utatete nyumba yake na ndwagirirwo gwika biashara nake tondu mundu ucio already meciria make ni mohe na ndoe na muitangiko winjira ukite na njira nene na mundu ririkana mu maraya niki twathoma ni irima koguo wike no ukwenjera arakwenjera uthikagwo ni tiri na ndurona tiri. You are a walking dead person. You are dead no ni turakuona we muoyo. Amwe magakuhoera nginya mirimu ukagia murimo from nowhere kana ugathukumaga mbeca ciaku no itiraguteithia ni waganu kana itiraguteithia ni ihurunjukire ukagia mahoro moko nondo wake sexual sin. Watiga mutumia waku, maybe she's a housewife, watigana nake watengerera mu maraya ni irima iruku arakwenjera na gutire kindu kauga mutumia. You know you can be in a polygamous home takoro wahikire ku third wife, fourth wife no wega no riri githe nduhiketio we nyumba-ini irio rugamia mahoya. Ukoraga kwi mutumia utendaga uhike ku athia kwa waganga ni kuhuruja ciana ciaku kumia wa mbere ginya uturaga thibitari na kikulacho kinguoni mwako na no muhaka tukoro spiritually alert. Life is spiritual. Oragia modo adwege especially Gen Z na millennials hau kumia miaka 20 tuge kumia miaka 30 25 to 40 omoragia wendaga kijari mundu akakwira nguge njariria wira okay urenda wira uriku akwira o urioneka ukanjira rahafu thio thambagia haha Simon honeka na wira wa kitchen kana guthambagia cioro ngakwira ti ucio ngwendaga niki identity ona dire ni oyirwo. I have been so much entangled in sexual sin
that my body is everywhere. Kwa mothe ndira behave ta ngoge rocio ndira behave ta mundu ungi twina identity crisis. Yes. Na no muhake coke Ngai agucokerie miaka yaku, Ngai agucokerie meririria mango, Ngai yani advice to advice mutumia uraturira hana ringi na muthuri wake ibithi queer behaviors. So it is so very dangerous kwa mutumia utarahoya. It is very dangerous. Atumia mageugana tutige go compete jwere yaku agawi giere kiri atia kara ya the battle is not there. The battle is not there. Go on your knees ajia kuhoya utanaiga rume ne guire ona baba ne gui mwana cio nake ne gui na tono we na seed ya mundurume. Exactly. Riu ri nigetha gui ino rakita gui igicokere ndukimihoere. Let me tell you, there are honorable men out there goge. Ni kore athuri matekete kuja. No tondu mwe ni akuhiteirie. Ukaugaga othe ni gui, othe ni hiti asha. They are good men. Go woman, okay. Darare harent, dare ni agotigire, ni wateirwo. Okay, niwe wa mbere guteo. Yari athuri ao makuaga mekaga atia matinda maitetia Ngai arahoka mutumia aja kuoera muthuri waku aja kuoera nyumba yaku ta korona ucio waciarire nake tiwe wagio yari one night stand wa mwendeire bia kana ni muthaka ni handsome era Ngai akuhe kindu giaku. Go back on your knees ka agikowe no hikete, cover your husband na mahoya. Pray for that man. Pray for that man. You see, aromea yare. Hwaine re ogitwarira beti kafeshi. Ukoraga ke? Gora boga. Boga erugitwo. Erugitwo wega ukoraga eirio. Ogimuhe mbego ri riu wi fafa. Ni aramekuire 9 months. Riu wi fafa. So a man provides whatever the woman does. Na nikio twiragwo Proverbs in marry a wise woman. Tondu no ukorwo na muthuri ndoe nginya we ni oe gwethambia weta mutumia uracibanga atia. Fanga nyumba yaku ya ikonda rakenda gubangika gwika atia. Riu ri we ira Ngai akuhe wisdom. Wisdom is a gift tukamamenya na maciaro. No korwo ona nuratigirwo magana meri ni muthuri waku, no magana macio meri o mathondekete ukamahoera and it has grown. Ni maundu mariku mundu angiona menya muthuri wakwa ni munage. Ni maundu ta macio no rona muthuri ena potential. No potential yake ri agatiji kana ringi ukona mundu ni athomi ari kiwira kiega orovasa dikiwira gigathira na agatura nyumba. But let me tell you, no na kiundu kiu gitana happen. Ngai ni akuheaga warning. Agikowe mutumia muhoi na he uruo wagirirwo guka tamaka Ngai ni faithful ni atuonagia. No ignore. No ignore. Niki ora ignore tondu wi handu arataku ni makwirie muthuri waku ni mubani uri wa muona ari akumba. Marriage is between you and your husband. There's a story I like in the Bible. Genesis, the creation story. Genesis 1, kana chapter 2. You get a kwari mugunda wetagwo Eden. Na Eden yari na joy shigana inya. Shigake nemo, Avila, Pishon, to the north, south, east and west. Agiko mugunda ucio wari na joy nyari. Ewe ta mundu. We na joy shigana cia wira. Mugunda ucio wari green January to January. Ewe ta mundu. Moses we na ki ari na arod muti. Na Timote ucio reciria we mama wa murio ari na muti. Kiria wagirirwo kuruta na kio wira we na kio. Tariu ri thimu ino niyo waheirwo ni iri ngi ya phone place. Ni iri ya phone place. This phone ndiramiona ri is more than 20,000. Ino ni ngiri magana meri. Ino ni ngiri magana meri ni S26. Ni rakinya 2024. 23 sorry. Ugakora ino ni ngiri magana meri giki ni kiagwa Saimo thimu ino haya
ngakuhurira thimu ntugeni yakwa mundu waheire wa gift re riuga arathimwo na rehe ngiriu ya beti riu arehe ya 25 riu ri ngakwira ngogi ndrenda undeithie ugakinjira thiuke tucemanie hasaimo tugagicemania hasaimo ndina thimu ya mbeca cigana 200 ngagikwira ngogi ndirihite nyumba mieri 2 ngakuhe mathina makwa. But what many people are afraid to is to start over. Ngoge ndie twatigana na muthuri ndaharire ngigira maroni-ini. I had debts, accumulated debts of about 3 million shillings. Mundu mwe aga ni twathiete tukahoya ko andu makanjira Wanjiru we niwe tuwi tutiwe muthuri guo we niwe wokire ukika atia ukihoya eno ri ndina eno na ndina thina ri ni kabanye ndie no hingure kindu and a weekend an expensive phone. Yes, no joke gwitore muru jeki atia ukarime ngarime ngoge ingekwira maundu ma I sat down, I wrote all my debts in a paper. Dena thire wanganya dena thire ginya wa M-Pesa dena M-Shwari ciothe ginya branch ni ndari na thire ciothe giandika gira Ngai. The Bible says oh no man nothing but love. Ndathia ngihurira andu aya othe thimu aria mari na thimu ngimera ni ngiririria amwe makinuma amwe magikas no ngira Ngai, you know my heart, ndire na mbia ndire na wira rathima wira wa moko makwa ngoge I became a house girl. Ndokaga ngakuhurira nguo kiria wahe nga make sure kwina irio mucii ngathie gacagacaine kau ri ngithie kuhurira mundu nguo na kumurugira chapati na chapati tiete am good in chapatis ni iria noru nuraciona but ni aciendete ngamura nipatie kazi mimi sitaki kukaa hivyo akende akijira by the unaweza peleka gari ngemwira no korega ngemura najua akejera niko na gari natafuta mtu wa Uber ngemura nitakuwa Uber ngoge darutire Uber hedio dare na gari netahirwo nero nike everything I started life ngoge gikinya hado ne drare mo covid gioka ne gohota kuriha nyumba. I called my father ngemura re ure nyire this is my situation akejera ndenda kuigata. I went back home. Riu adu mat go start over. Ngai arathima wira wa moko maitu not wa kiga. How ndajirie ke kurima 2020 actually 2020 da mekaga for fun 2021 2022 ni wadajirie seriously kurima na nikapunguza deni one step at a time. Nigecirie tondu nijue wira wa umaraya idigicoke nigeugire ogwo the easy way out but daugire ne nguriha andu aige maraigira maroni because of a lifestyle kwanyu ndu aigatirwo just go home and start kana ukiambiriria ro hau ukiri. Yes, we na thimu ya ngiri 20 miendie guraga tululu we urie niki kirathie start again tia ugakuhoya we flat ine no rari ha ngiri 10 hau kwena batara inge muno na atumia marihaga mamafua kuwa mamafua. Mimi nilikuwa mamafua ndahorire nguo ndaheo ginya mashuka mena thakame ngahura ngamenya no muhaka ciana ciakwa cithome no muhaka cie hau niho Ngai onire kaire tugaka ri gati nikarageria apo ngigira Uber ndarutaga Uber dutete ka Uber kadere fio so start people adot tiga ikwero. You see hekedo nyadekirio mothe from Psalms 94 tadie Psalms 94 nyadekire status ine yakwa Psalms 94 Psalms 94 verse 3 kegwire 94 haria yugite Ngai katare matu. I just want to encourage you, there is life. Ni wateirwo tugicaragia Psalms 94 ni wateirwo tiwe wa mbere guteo. You can start over. You can start over. Hae hado yugete atiriri verse K ni meandikite i yes status ine verse 7
Muigaga atiri mwathani ndarona Ngai wa Israeli ndiramarumbuia. Verse 9. Meciria mureciria Ngai uria wombire matu ndaiguaga. Ni na mbere. Mureciria uria wombire maitho ndonaga. Yakwira atia? Ngai nionaga na neiguaga. Ngai nionaga na niekaga atia? Neiguaga. Ora limit Ngai niki. Goge tukoretwo friends ni hindi uranjetire show-ini yaku. Why? Everything has a time and season. I respect women na ndora maturagira mecha ya bururi because those people are so hardworking. Mundu arathie shift ino agathie no ege nigetha gutigirira ati niona kindu. Kwena ngemetagwo team kubwa mekuria megaf matigire ciana ciao guku mathi magethe mbeca nigetha mahote kwiruga. Na we otigeirwo ciana icio rera ciana icio tari ciaku. We had a case moiretu e Gulf agatumagira muciari bia murorere ciana ciatwikire shokora. Moiretu oragie mami wao watua ciana ciakwa shokora niki. Kwena ndumena ka behaviors na ndimonete I have watched them na nimoka they call me every day nimekunjira maundu mara mangi mothe atemena ka behavior ati no okire haha hoerwo mbeca. Na kwaja ona kamutugo kena ndugata nyingi muno cia Ngai maihurite uko YouTube no ma prophecy maraheana nigetha maheo mbeca ni maraka you know all those things. The last show we said andu a Ngai ne marute wira ndugata. Don't take advantage. There is nothing like full-time ministry. Full-time ministry goge yokaga kanitha no mahunjeirie ne maingehire. Nio magagwita makwira pastor Gogi riu ri turakwenda haha tigana na terrain turakwenda haha no tiwe furu na no kuhoya rahoya ai gutire riu ri nie ndi mugunda ngirima hunjagio muthenya hunjagia Sunday kana kesha Friday niguo ni ndathia kwira andu tap you see ni mago tap ni makuhebia but you shall know them by their fruits. Domenye orare thithi no tanogeire nikio kwira time ya waganu. Yes. Na nikio maragana. Ndenda gukwira atiriri. Ati yani to nijeragia muno na marenda oguo andu aya no marenda matirenda kuhoya metikitie ndungata somewhere is praying for them. Learn to pray for yourself. Stop being lazy. Urahoerwo niki tari ure agiko mundu ni okiraga guthie interview embassy umuthi uyu US embassy kana UK embassy egiuga ni turaheana visa mukorwo ho by 5 am kugikorwo ni hana atia nene muno no utome mahoya ungitwara kuona passport yaku nigetha uheo visa. How much more our God witwarite mbere yake ena matu tiga gutindokira maundu maku andu anja era Ngai twauga ena matu. And that's why people are taking advantage of. Advantage. You see kigogona niwe na Ngai. You yourself Corinthians you get don't you know you are the temple wewe kigogona kia roho mutheru ocoke oturie maru kana hoye wikaritio untanie were Ngai rora maundu maria ndire show me a solution. God is a God that answers prayers. Ni andu maremeto kwihoera na nikio mare ate mutungatiri akwira akome nawe urakoma na mutungatiri atia niki wagite akonyiteire hakiri niki ndwihoere. Make your house, yes ni nyumba ya ukombora, make your house an altar. Na niguo ndakwirire atiriri Ngugi ti andu othe magirirwo kuingira gwaku na nikio athuria tene kio wikuini makaga haria nja hetagwo thingira ati andu moka mageka atia na andu tene ni mari na riko na andu hetagwo voi andu marikaraga hatari ha nyumba kana ukaigwa kwina riko na nyumba nene yatwaragwo ageni aria special na andu othe mokaga riko ni kwari na njungwa no ririkanaga njungwa ithu ntwari njungwa gicagi ni kwari mugoka nigetha nyumba nene yaku ikorwo no yaku na andu aku and your special friends that you trust. Tondu andu mathia kwa waganga ukaheo iheo nduna hoera iheo icio cigakurehera madhara. Yes mundu agoka kona Ngugi
100 inch arageria go compete do etare unie no thie dute besha ciakwa ciothe bengi ngure no na wanjira niki heo why am I competing with na ni kuheo ndaheirwo by the way we wathie kuya maruni ndenda ndamburwo nigetha ndamenyito tarehe nguonie ndamenyito ngiuga hallo andu makona na ndirathie na matatu kana boda andu ni mekwenda memenyerere na mahoye by the way keyword learn to pray tahigora Psalms 35 okay let me look Psalms 35 Psalms 35 kuri andu mokireirwo muno this is just a prayer no uge ndirathoma New Testament no eno ni ndefundithirie Old Testament ici ni cio ndefundithirie kuhoya nacio okay Psalms 35 Doe kuhoya thikiriria thimo eno ni thimo kana ni thaburi Psalms 35 muhari wake ajia from mwathani ngengana na aria marangengana nanie ruwa na aria mararua nanie we hau we na bara tugire ngai ena matu era ngai and we are scriptural prayer this is a prayer okay ona godo ikuhoya start here atire ate mwathani ngengana na aria marangengana nanie kwe mundu urangengana nawe muhoyere ihoya riri just go to God in prayer and pray tathie na mbere haya ruwa na aria mararua nanie oya ngo yaku ya indo ciaku cia bara uke undeithie koguo ngai ri ni ari indo ciake cia bara nawe we hau we bara-ini ni gukira okirite ngai aktaga waria you need to speak nigetha ngai aigwe nigetha oe indo ciake cia bara akuruirire bara yaku we hau no ratunywo muthuri no ratunywo mugunda ciana ciaku ni dunyane kuri we bara oyothe this is a prayer thie na mbere aria mahenyukanitie na nie moere itimu riaku ria ona ithanwa unjakire ukinjire atiri ni gukuhonokia imagine that's a promise from God aria menda kuruta muoyo maroconorwo na magithio gitio aria mabangaga uria mekunjukirira majike ururi marohundurwo na maturure we hau he mundu we hau we ikarithitie he mundu urakubangira gukuraga niki tondu arenda kiria winakio arenda muthuri ucio waku arenda ciana iria itari nemita ciaku they want your lifestyle but this is the price to pay okera uhoye ehethie maro tuika ta mahuti mombirirwo ni ruhuho o ria maita maingatithitio ni muraika wa mwathani hindi ria muraika wa mwathani ahenyukanitie nao ri njira yao irogia na nduma na irotendera no re imagine riria kurite uria ukora utenderete njira ciao cihanaga uguo ni undu ni manjigire mitego ri na makanya njira irima ri niguo manyite ona itamekite uru ri itamekite uru ona atia imagine gugikuri andu marenda gukuigira mitego makona channel ya ni ona nini njui kwina andu mana ikarathi makaiga andu acio ni mathire muno we need to stop them mwanataka kukuona ona nini njiragwo makeka mwana kau ni gathire muno gatiri na scandal reke twethere scandal imagine kwe na ni inge tuonete maguithitio of course they bring them down ona ngithie TikTok ni inge muno ona kwina magoti marathio makuguithia andu down and gaire arakwira ho imagine ithu turegete kwarahuka tuhoye marokororwo ni mwanangiko materigireire maronyitwo ni mutego ucio manjigeire manangike ario imagine acio maraikarathi makwaririre hau mitego yo maragwikirira o enyewe marogwa mitego it's the word of God thie na mbere hindi yo ngoro yakwa ni gacanjamuka ni undu wa mwathani ni ngakena muno ni undu uria ahonoketie amen ngera mwathani na ngoro yakwa yothe atiri gutiri uhana tawe weri niwe umenyagirira aria matari na hinya kuma hari aria mari na hinya kumakira na ukagitira aria thini kuma kuri aria maramanyarira amen that is the word of God in Genesis gai ugire atiriri Daugire let me make man in my own image and likeness. Augire atia let us make God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Let us. That means gainye daga partnership. You're right. Kuguore ona hari ore.
you need taru we tugiakira shosho ri you need partnership ya do todo you can't do it alone eno ne nyoba ya 50k eno ne ya 58 na those 58 houses sure they shikoretwo na partnership the same way hoya era ngai nie ndiroka gwaku get 2 or 3 people aria mureciria the same mwajie kuhoera nyumba cianyu cirugame. I was reading another book which is I want to concur with you. Yes. Na kiugo kikiana ni challenge muno thiini wa mutoreine wakwa. Thiini wa Ephesians 6 ithathatu we can go there. Ephesians yugaga atiriri Ephesians 6 no yaragi uhoro inywe ciana ri ikiga atiriri verse 10 ngirikia ngomwira atiriri mugie na hinya munyitaine na mwathani ni undu wa hinya wake we munene muno mwihumbai matharaita ma ngai ma bara maria heanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma ngoma so you need to kwigita na magakiro mwihumbe kina wihumbe ki ekiro mwihumbe matharaita ma bara tondu tiroaga na mahinya na mothamaki ugacoka kiro atiriri nigetha muthenya uru goka mugacoka ati hindi ya mucukania goka ri mukoya matharaita mau momohure na momotorie na motigwo mwehandite so that's an assurance we have in no rere gogi no menya kiugo kiutago githoma ndugigithoma higora Psalms rere ni nyendete ibuku ria Psalms. I really love Jesus for this. Psalms 121 Psalms 121 negutira maitho makwa na iguru my help cometh from above. Haya negotira maitho makwa ndora irima-ini uteithio wakwa umaga naku uteithio wakwa ungiuma hari mwathani o we wombire iguru na thi. Verse 6 ndari koragwo na nduri koragwo ni uru ni riua muthenya kana mweri utuku. Stop there. Riua riri arite tha ici ri ni rikaga mundu uru no anyita kogo wagereirwo kwira riua that means riua ri ni riri ki mato ni riguaga ni riri hinya wagereirwo kwira riua ngiumagara. Deuteronomy 28 ugite I will bless you going out and coming back in. Okera riua riu ni kumagara ndiraumagara ndukanyunuhe ndukajike oru tondu riua rikiara kuri mundu waragirwo nginya mbeca ciake inakausha pesa zako inakausha biashara yako kogo riua na mweri nishigua na nigutikia nawe tondu riri mariko mikate Isaka handire na riua na kigetha kogo Ngai no wakabaga irio ciake na ninge mahandaga maregire kugetha niki tondu matiarageria riua Ngai ndamakire ruirigo riu ithu tugaga ni riarire muno. You confess whatever twathoma Proverbs atikiria twaria has power of life or death. Aciari aingi ni makasete ciana ciao. You need to okaruma mwana waku amwe marumite ginya to mwana ginya jiaro ogacoka wakoroka riga gwatiriri mwana wakwa ri niki atarathi maundu make matarathi wega aikara gukutandarariki agoikara tandarariki tondu we mwenyewe ni waremirwo. You confessed that. You confessed failure. Wogire mwana wakwa ni muritu. Whose report will you believe? Bless your children. Mete agikono waragi you know kuri atumia makoragwo na kanwa very sharp. Numishkoragwo haha kuri wewe mumaraya arakuruma nita CD ekirite kanwa ya irumi. Exactly. Mwana agatuika maraya mwana akajia kwe behave ta ngui iyo wamwita eta ciana ciaku wajie gucirathima. I love the word no of the mere Lord. makuohere tondu there are children who are wounded by their parents. Kwe mundu ugaga ndigacoka mucii ringi digeshok no cio ni mutumia uciarite mwana ucio era ciana ciaku cikuohere mwanji and useless negetha kerumi Bible yugite githiaga ginya the 4th 5th 6th ginya imwe ginya 10th generation. Haya tugaki riua ritigwika atia riua ritingituma mundu ucio aringike. Higura Psalms 91. Let me go to Psalms 91.
from verse 5. Nini genagio ni Daudi muno tondu Daudi andika maundu maria methi kuma ngoro-ini yake thiini. Yes. Psalms 91 91 verse 5. Nduri tigaga ugwati o wothe nduri tigagira ugwati ro wothe uria ukaga utuku kana gutharikirwo uterigirire mathaa ma muthenya. Hold on. Kwa muthenya ni gukoragwo na ki? Gutharikirwo. Na utuku ni gukoragwo na ki? Ugwati. You see, that's a prayer. Fafa mogwati mothe ma guka utuku ri ndugitugitire. One thing I like, it is not even about wrong prayers. Yes. Ati ukarage mathaa 15 ugithaithaga Ngai ukikaga atia. No. That is a know prayer. The word of God. Know the word of God and hide it within you. Ano waigire ngahitha kiugo giakwa thiini wa. Yes, no muhaka ukorwo ukimenya. Riu ni ihoya no wakoma ukera baba na ngira na family yakwa mogwati maria mokaga utuku matigenge atia thie na mbere. Haya, bekigatiriri tukinyitie verse 5. Kana muthiro uria uninanaga riria kwina nduma. Koguo ni ukoragwo na kiutuku. Na muthiro. Ukera Ngai akurigiririe muthiro uria ukaga ki utuku. You did not shout. Ona Ngai nduramonde ndai na thina wa matu ndirabatara kwanirirwo. Riu ona wa mwana. Ona mundu ranjuragia ati ndi twathia fellowship akaje. Kai Ngai wanyu ataigua mumwanagirira. Ekunene. God is just here. He's your friend. He's your friend. You don't shout to your friend. Yes. You talk to your friend. Na tutida gokimwira goge woi goge gorira lollipop. Gorira lollipop. Goge. No. Make God your friend. Make God your friend. I am. Tuma verse K. Verse muthiro ukaga utuku. No, the distraction. That is okay. Muthiro uria unina kana mwanagiko uria uninaga kwina kwa muthenya noonday kwenda gokinye hau. Okay. Koguo ri ni gukoragwo ni tuona ni twari horo wa utuku muthenya na noon time na utuku. Riu ri ni wahoya simple prayer. Read the word. Don't be lazy. Thoma. Amwe maranjira ndingihota guthoma. Ona nikio manatikirwo advantage ni ahunjia mo tondu gathi kutithagio magongono utabatie kuruta. Orarega tariu ri tahingura nyendete no. Peter 1 Peter 2:9. Ukarigwa atiriri riu nie eria yugaga a chosen people. That is 1 Peter 2:9. Ikoiga atiriri no riri inywe murire rurire ruthure ati Ngai uga atia inywe muri rurire ruthure kugo nie nawe ri naya maratwirorera ri twiki turi rurire ruthure athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya mũthamaki rurire rurira rutheru andu a Ngai aria athure o aria mathurĩtwo a kũheana ũhoro wa magegania na ciĩko cia Ngai uria wa mwĩtire mũkiuma nduma-inĩ mũgĩtonya ũtheri-inĩ wa uria mwega muno. He called us from darkness. He chose us. We are a royal priesthood. Niki kingi turenda ukamba kwimenya. What does God say about you? Andu ingi nithu tukirite riu ri ithuiri we are complaining before God. Ngai ndathikagiriria complaints weteta Ayufu ri. If you read about Ayufu, shaitani oririo atiriri weko I was going to and fro. Koguo na shaitani ni arugamaga mbere ya Ngai. Githe ndamũrie riu nawe ri waumako akiuga nyuma tu and fro. Ni kuriunga nguriungaga. Ana no arariunga. Akiuria atiriri have you considered my servant Job? Akiuga riu ri we ri no muthingirite. Ni umwirigeire. No mwirigeire. Uguo ni kwenda ati Ayufu atherema ni kuirigirwo ni Ngai. Were no kuirigeire. Na nikio mwathani angikuirigurira. Satan ne guguthogothia. Riu twagirwo gwithaitha Ngai. We need to seek the protection of the Lord. The shield, yani the hedge. Yes, shield. The hedge. Yes, the right word. The hedge. Yani fence to ikorwo a firm, a strong. Musuka ndangimiturikania. Riria ruirigo rwathire thiri. In one day, ciana ikumi cia Ayufu cigikua. One day, mutikuga ni Illuminati. One day. Gukweheria ruirigo guo. Ruirigo ciana ciothe cia yaku. No menya atiriri tareke tuthome hau igwe. Na niho tukurikia naho because we are going to start there from next time. Yes. We go to Job. Ati ruirigo rwehera wone maundu maria makorire Ayufu. Ruirigo mwathani kurweheria. Haya na riri anake haya ninge ruru rwa ng'ondu. Muthenya ina yathira. Ni chapter cigana?
na riri verse 13 verse 13 kuga atiriri na riri muthenya umwe ciana ciake ni ciari kwa na iruga kwa mwana wake uria mukuru ni kuria ciari agikinyuaga hindi yo gugioka mundu atumitwo atengerete anaya atengerete akira yufu atiri ndegwa ciaku ni kuri macikurimaga nacio digiri ni kuria cikuriaga akuhi nacio aceba macihuthukira macitaha mathie nacio ona mathie na digiri iria ikuriaga hakuhi nacio na moraga ndungata ciaku ciothe no ni nyiki ndahonoka ndoka gukwira uguo icio igithie ruirigo tu kweherio ruirigo indo ciake cia thakame atanarikia kuheana uhoro ri agioka ndungata ingi ikiuga atiri mwaki wa Ngai waima iguru wa Sinango kugu waimire iguru waumire ku and we all think at kindu giothe kiumaga iguru kiraima kuriu kwi Ngai no uyu mwaki uimire iguru no wa urehete saitani ruirigo ni rwekire ate ni rwehera haya hagioka mwaki uima iguru wa Sinango ndu na arithi othe no ni nyiki ati ng'ondu ciothe na arithi othe no ni nyiki ndatigara ndoka gukwira uhoro ucio nake atanarikia kwaria hagioka ungi mundu akiuga atiri ikundi ithatu cia mikora cia Kalidei ciatharikira ngamira cia tahana cioraga ndungata ciaku iria ingi no riri no ni nyiki ndahonoka ndoka gukwira uhoro ucio ona atanarikia kwaria hagioka ungi the same day ciana ciaku ciima kwa mwanake uria mukuru ikiria na ikinywa ndibei hindi yo guoka ruhuo runene muno rumite weru-ini rwahura thingo ciothe inya nyumba na hinya ya ciuraga ciakua no ni nyiki ndahonoka ndoka the same day motikuga na Illuminati ni ngoma ni kuhoya ngoma indo icio ciothe indo cia thakame cia atigeirwo mutumia gwakinyire handu akiuga kotangiruma Ngai ukue mwathani angikwirigurira we twagereirwo kuho riu nirio riagio baba irigira muthuri wakwa niki mumaraya ndageke atia ndakagwe moko-ini ndakagwe baba irigira ciana ciakwa so don't fight the man face the real devil face the devil verse 42 chapter 42 Job ugire atia I love it let me read it in fact is one of my favorite verses to kuigwa ndiraiguite verse 5 yes I know I love that 42 verse 5 igaga atiriri ndamihunjagiria saima muthenya ungi ikiga atiriri verse 5 mbere ni kuigwa ndiraiguaga uhoro waku no ni ndakwionera na maitho makwa nie mwene athikiriria ari othe mara as we conclude haha ni hurehete testimony jega ado magaikarira ite tukamuhe ndeto you have heard you know the way you have heard of God now I want you to experience eta wati akwa experience Ngai omuone na maitho maku nie ndirakwira Ngai uria nyonete na maitho makwa riu ndirenda we o experience Ngai ucio stop limiting yourself na ndukareke wire Ngai ako ruirigo rwaku rutikagwe atore akwirigagira tondu tugaga twina mathina no riu kuirigirwo ni kuruta kigongona to nicio metagio haha riu ri nie ni ndimetetie kigongona nie ndimerete turaugire atire last time 90% of deliverance happens wathoma kiugo kia Ngai maundu maria mothe urathiirira Biblia yugite suffer not for a witch to live iyo ni kuga atia suffer not tiga kugera maruo-ini no ndu wao murogi uretikira kuroga kuhitukira ruo-ini no ndu wa murogi niki ate ni oire mbeca ciakwa money takes your form ingekuhe ngiri umuthi kana ndi murogi yoyaga form yaku niki ni kiugo kia Ngai it takes your form nigo twiragwo ati ingikagera mwaki ni ndingiheo na njo itingithinekania yes na riu ndirakwira wehithe Ngai-ini ona kwagia mianangiko mingi wehithe Ngai is the only solid thing sure bet iyo ni sure bet Ngai ndakanyitwo rumi Ngai tishifo goti hindi ukerwa ati Ngai ni anyitanite kia hinya we always tell you trust in God alone testimony ni nyingi but testimonies without God it doesn't matter Ngai no muhaka onekane
thiini wa muturire waku na we uratwirorera niwe okuga enough is enough igira mahoya-ini ndimeraga mahoye ngugi. And you need to pray scripture. Yes. Mandiko magi ati gethaga kiugo giake nigetha kihingie. Bas. He's looking for a word. For a word. Give God a word to move on your behalf. No ya matagithomaga. Ni mathome riu ni hindi maguthoma. Tondu wa riri ona ungimetia mbeca mathomere ri ni ukumateithia. Ni Ngai. Ni Ngai. God Ngai. Hau mariri marenda kuma ri no ungimamunya hau. No. Angiko mu maraya kwenjeire irima ri nigetha ume irima-ini riu ri no mwaka hoye. So teach yourself to pray. Ona Jesu ni erire aritwaka hoyaga yo. Akimaruta ihoya. It's a very simple prayer. Yes. The word of God is going to set you free. Exactly. The truth will set you free. Ona advantage mayo tekeirwo na wikagirwo maundu maria mangi mothe. It will set you free. Yes. You never be manipulated. Na dukagira maundu maria mangi mothe. I want to talk to these people. Do not trust God alone. Otogo deiga Ngai ticifu na Ngai Ngai ndakanyitwo ati muigwa ati Ngai anyitwo Kariobagi rumu ena muhiki. Na the reason andu aingi marakaraga mutungatiri ni aranyitirwa tondu o trustete mutungatiri mweko waku rarihe mutungatiri. Yes, not God. Ti Ngai ni mundu ta ni mundu tawe. No agwe no Ngai ndangigwa. No, the Bible says a man will fall 7 times, he will rise. But God will never fall. God will never fall. Nina nyonaga riri tukirikirie ri. Nyonaga Ngai tetagirira andu matrust mundu akamenya gaka ni gakaika gikeigirwo haha. I will frustrate them. Yes. Andu othe magakua ngoro makorwo ni hinya muno. Na nikio wonaga riri first borns aingi tondu nio maroretwo ngugi. They go through so much. Ona angi most of them ringi ona makoo me broken. Yes. Nigetha bisa ya muci ucio yonekage ijuru. Tondu riu ri murorete ngugi ti Ngai. Ngai wanyu agatwika u ngugi. God is a jealous God. Tiga ikurora mundu rora Ngai. Trust God alone. No murahunjia kiugo kia Ngai. No turahunjia. No rarima. No ndirarima. Nie ni ndutaga wira. Yes. Ni kwenda thiri next time ni kwenda gugwethera riri. I want us to go deep on uhoro wa andu sexual sins. Yes. Nigetha hena muritu ekiterugano haha na your story and her story they are almost the same. We see you nie nawe nake at least we see ora tungiteithia andu aya maime thiini wa maundu maria make mothe. Mundu agenda gukinyira ngiukinyira atia? You know, give us your details. 0722 maritwa maku mothe witagwo atia? Rahab Wanjiru. 0722 124 721 kifogo mugwanja igere imwe igere inya mugwanja igere imwe 0722 124 social media ciothe ni Rahab Renewed. Yes. Na waje ukweto kwina feedback njega people andu akuri marakwendire dio agene marahengekire no ndo ajwire but the feedback has been good. Ari othe ma horeire ona noguo mahingika kuringana noguo njaragia na uria muthekaga ni meguthie mariko understand tondu tukihetwo ministry different and people are saying nie ungiona cio marahingwo nditumitwo kurio but andu aingi ni makanjira ni ndari umaraini ni ndaumire ndirenda kumenya kuhoya maundu ta macio. Yes, let's teach the toto ni ngutiga ngari turi tuhuthira hindi ingi thini wa show ini ingi. Thank you so much for coming. Thank you. Ndigwenda ugeithie Saimo Aterin na ukimuhoere favor nigetha twina project turahingurie etagwo Miami 001 turamihingurie kuria gwitagwo Matu niko turamihingurire na umuhoere favor ya Ngai nigetha akorwo gitwenderia migunda. So Saimo no ukioro hanjikare haha bowe you can set it tondu ga set no twina kanini haha uguo nike tuhuthire gaka geithia Rahab, Pastor Rahab. Good to see you, Mr. Simon. Nice to see you. Ena office thaka muno ne gwirire. There's a very nice office. Executive. Very executive. Deiga natake. Ithuĩ tũkoretwo na Pastor Rahab tũgĩcambua kiugo kĩa Ngai and andũ a channel nĩ mamwendete mũno because we always look for the truth. No atũgana Simon?
Ndimoneire kwa runinga tu. Okay. TV ni yaku. Ni gaka. Hena handu ndiraria ngiuga mutumia ndegweta karwe gakora gaka. So thank you so much Simon, Pastor Rahab, na tukotu tukiaria nake muthi na twina tutu wendo huthagira we tigana tuo tu ni twa mama wa murio to kiss. We want to give the truth of the word of God. Na riu thiku icio utangifundithia andu na kindu kiria moiri matingihota kunyita. Tukigeithia rori haria erori yakwa ndamugeithia haria hothe muri thiini wa YouTube channel ya wa Karanja. Ni ndi mwi biu iguire hoya kiuga kuri mundu maikanitie miaka 10 na aramwita Karanja wa Ngugi. No koda kuaga serious. Tedu ingimanjo ya serious. Ndio marito make mothe mana. Na ona macera ciake. Thank you. Riu no murendia migunda. No turendia migunda. Gwenda Pastor Rahab atanathia tiga tuhoera. Ni gutuhoera no ni wega ndahurwo bara muno tondu andu aria moyaga thimu ici magatuhurira na magatwira tumageithie ha channel ina tukugeithie ri no matunyitagirira Rahaba na angikorwo mundu gikeno giake ni ngeithi ciake cigwetwo ni kaba ungika uguo tondu onake no akene hari mundu witagwo uranjirie gweithio witagwo Miriam Wangari na efuru wa USA na njira ungika uthuthuria muno ni wanyu na angikorwo ni ukwenda kumenya ni wanyu ri nigukuhe namba yake umuhurire ngumuhurira na ni arenda gutuma kihuto kia mamu wanyu hari madam ungi witagwo Shikoitwa kwa kuria Ireland na kianjirie ngugeithie nacio hari kiuria anjuririe nigucokeria muigithia wothe getha tuhigithanie Monica witũ ni acokete na njira nene muno guku gitiria urambirie kuria mutumia mukuru wena mutumia turakira kuretagwo cucu wa Gaturu. Yes na andu ingi muno manjirite ngugeithia kina Jane wa Muita na ni roi arari murwaru twari nake nturiga kwaria nake onake ni tukumwendithia uhoni wa naihenya arari na surgery arathiaga andu acio othe o tukimaririkanaga uguo twathi tukiririkanaga uria mathire twathi tukimageithagia rĩu kigeithagia kina Rahab ni urigeithagia Rahab andu ngitangiriganirwo Ngugi kumageithia tondu wakehe kamweke ni tunyitagirwo muno ni andu kuria Arab countries na andu acio tungia kumageithia Ngugi ajira metagwo atia acio Arab team kana etagwo team kubwa andu acio maturaga thimu-ini ndungiuma njirani ati no ngimenya ciko wanyu andikitwo the next house mutingionana kina miaka iri gikate so rire tumariirie guku ni makenaga muno na ni maigithitie na njira nene muno thiini wa kambuni ya Terina Africa na andu UK othe hore hothe mari na njeri wa North ari guku kile muthenya wa ira tugatuka nake Saturday yes mweri 15 tukamanyitirira muno na thengi no gukono yaririkana ni uriganagirwo ku no ni ngakirihwo we ni wotakarihwo ni ndi wira so Rahab ni Simon mugamiri munene wa kambuni ino ya Terina Africa iko na thayo uguo wa miona na nitukenete muno na njira nene ni kuragithia maguru guku twere migunda ni guthi turathi nigetha tuiga ugitugeithie no nigetha migunda tukihoerwa ha tugithie twina project nyingi mwena wa matu project 12 projects imwe igiri ithatu iria twikite na Ngugi kuma riria okire guku na tuko twitigiirie broti kuma broti cia 250 guthii kina 400 mwena wa matu woka mwena wa Jos Kale twina project ya kuma 550 kina 600 depending na uria guka mwigwana na kambuni ya Terina Africa no riu twina kana keru gaciare kare gaciarirwo 2 weeks ago karetwo Miami Court 001 ungithii kuria Ngugi athomagira ri ni Miami kuria Florida na iri kuria mwena wa matu ari Miami resort family 350,000 wagura kashi wagura na installment rate na installment igiri ya 380 urihe na mieri 3 na ya 420 urihe na mieri 6 migunda itu the ngwihoka ni mionete tukao tuirigite tukekira mai kwina mai kwina thitima nitugeragia muno gucariria andu aigithia itu haria mekete atia handu hega tau kuri andu angi turenda kupatina nao ndikwamba kugweta ndiru ethathiite through no marenda moe Miami nuthu marithie mburi iria cietagwo ndomba magaciarithanagiria kuu ndagweta uguo nigetha riri kuri andu angi menja maratuona twi kuraihu na makona no tupatine nigetha aya maragura ri o makamabreedithagiria
nona no turameciria ati we wagura gwitu rindu abatara guthi kwa ngugi kimende kugura mburi ukureherwo kuma South Africa ukagura hau ikarehwo nicio ngoi machine and demand muno thiini wa bũrũri ũyũ witũ na nĩ ironeka ta igũthira kuo mabũrũri na meni na wetu wakulima rĩu nĩkĩo irambĩrĩria kũrehwo by the way nĩ irathira gũtirĩ ngoima na nĩkĩo ũrakora mbũri ĩyo nĩ very expensive thaa ici ĩrarĩ njĩra 20,000 to 25,000 na rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie gũcirehe gũkũ mũgũnda ũcio witũ wothe tũirigĩte all around tũgatinagia mũigana wa 50 by 100 rĩu twĩna kaindia kangĩ tũragĩire nako nĩ ũndũ wa customer itũ ithuĩ tũikaga tũkĩmeciragia wagũra plot inya tene rĩ tũrakũheaga ĩmwe thaa ici tondũ tũtirĩ na ofe ĩyo nĩ thiru rĩ wagũra plot inya kaci kambuni ya Terrain Africa ĩgakũirigĩra na chain link tukakuirigira na thitima na chain link na tukagwikira kihingo ta kiu ithuĩ twikirite we tuhurire makofi hau ni mugeretie iyo ni njega gukira wagura inya ukairigirwo wega na tugekira gate permanent seyo hau mbere gwaku nigetha riri we angikorwo ni kwenda gwaka kamuci gaku kana kwenja kioro uroka wambĩirie maica ona mbũri icio ri ukuhingira kũu ugeka atia so ni tukoretwo turi uguo hari kiuria ndiroritio ni mundu ngirikia aranjuria atiriri ungirora title ici ri ino yandikitwo ati haha mutungatiri certificate of title haya neno title deed hari madam wetagwo Shiko na kiuria giki ndingoretwo ngiurio ni andu ingi na no uranjuriria hwae ari wa muico ndamwe ni ngamucokeria kamera-ini nigetha giteithie everybody yes title ino ri ungimira ya tene ona tene ino ri ni freehold ino ni Machakos na no ngimirora ri iruiru da print title ici nigetha riri ndimonia ino freehold ri title ri ni kuga already mugunda ucio ni to twinaguo thiinie wa Terrain Africa ni freehold ino gutirira direct ungiriha ukienda ku develop gucenjia change of user ona surveying yayo ikitwo free ati ungithie kwenda kumenya mugunda uyu ri no ugure map ya itura riu riothe this title deed ino niyo title deed this is a title deed then on your certificate ile ndo certificate ni kitumo ino niyo title deed this is the title deed ni tukunegera bisa ona bugo tukuhe bisa aici uguo na we no ni certificate ndi mitaririe ino ri ino ni ria gukurutweru iroju njake mugunda uyu ni urikitie already gucenjio change of user kuma agricultural to commercial ati riu ndungithi guku kurima yes kana uthike mundu ndungithika kina mundu ni ucenjetie surveying yao ri tumetaga cadastral ati mugunda uyu wi wika no thie Kenya surveying kuria kwa migunda uheo title yaguo wika na nikio andu ingi mathi gucenjia migunda ino ri urakora oko wina iwanja igiri na ni wenda kuhe ngugi kimwe ri utigarwo na kimwe okoro yari title ri kugayania ni 500 is very expensive na nigaga kinya handu thirikari ende na nikio ukoraga kina thirikari uka transfer ukiuma kwira habu kirehera ngugi ni urihaga land rates yes 4% ya mugunda ni kuga atire bado no ino yetagwo certificate yes no title ona mugunda ni mwega no ni certificate of title iria yekirwo kindu twitaga cadastral surveying biko nicio theinya no wone ga title kau no wone map wika to ne kanini by the way na ungigenda gukagayania ona thogora wako wa gukagaya ni goro to ni commercial change of user nigetha mbirie gwaka na ndira hope ni da turithia go tukimohoria yo karehe uhoro wa ungai na ningarehe waki amigunda na ningarehe wa murio na yo karehe wa we are combined wewe wauga ukenagio ni ayufu na mundu gwitwo ni Daudi na ni riu uko kuri mundu rani na ni Paulo na Petro na nikio rakora kina kuria gwito kanitha-ini ndirari haria mbere kubingana na undu uriku ki Petro ni na ithuĩ nĩ hakinya maundu ona tukauga tutikuhoya haya ni ko wapi riu ndenda kumenyithia wa mbere twina broti cio twakwira turakwenderia kuma gwa Terrain Africa take advantage of the season nigetha ugie na broti already ni Mr Simon namba ya Simon ugenda kwa inoyo direct ni 0713 64 22 21 nigetha ukorokia ni hamwe nake namba ya wabici 0794 355 161 iyo hola imatha mothe ni ndirahoya riri ni ndirahoya mabati ma gwakira mutumia etagwo cucu wa gaturu na ni tugathi kuhingura nyumba iyo muthenya ni ngomura muthenya tugubanga next week because we need to
kurikia nyumba yo this week is a must tumirikirie mutumia ucio etagwo cucu wa Gaturu mutumia mukuru na ni mutumia ukoretwa gikara uru muno na ni tukwenda kumrescue breta noka na ni turamwake na process ya mwako ni yambiriirie na ni tukwenda kurikia aikorwo he ngai no akuhe ifatiri me mafati meri no tuhe gitanda no tuhe ki na gacokia ngatho cia manyana tondu wa support yaku ndimionire na tugacokia ngatho ya kambuni ya Three in Africa mutumia ucio ri nigukuhe ngiri 20 ni niguikiria kanyamu thank you very much asante sana thank you na wewe hawo iko ni kwenda kuni support 0713 64 22 21 ni asa imo ndia namba yako ya kujikiria kindu ni mwenyewe ni 0794 308645 0794308645 nigetha tukirie mbere na maundu mothe ni maukoro memega Pastor Rahab ndirakenio muno you don't know how happy I am because me I love the word of God and nyenda kome actualite na komiona a real because nitonete andu makihingicwo na njirire tagiri but when you read the word of God Ngai ni agutua na gathi na mbe ukura gucenjia so we are so proud of you thank you for joining us na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuuka na tukihoya ndugagitwangusha na nikwenda gwika disclaimer maundu maria guest yakwa meka tini I want to put that disclaimer moka guithagia murigo ria wi wakwa tondu riu tari Pastor Rahab athi nake na uku Kiambu ri na nie ndathie Murangata ungimenya mundu wi Murangata oni nake remove let us continue na twitigire Ngai muno na maundu mothe rimekwa thank you so much Simon tondu wa support rio tuhete na the brand is growing so far na turacokeria Ngai ngatho ni ugo turathima turikiririe ndenda kwamba kwira Simon kindu kimwe Bible yugete atiriri wagura kea ugitherithie and we speak that every land you buy Ngai ni akome make fertile nginya kuria gutari fertile Ngai agwike ate because you've been a faithful man na nitowe we muhonoku na ni wendete Ngai ati wira wa moko maku marathimo may God make that land abundant na tai adu magore ciea adu magore ma invest in Jesus name Ngai akohe favor with men no gie favor with God eroreri yakwa ni ndimwiraga ndihoyaga mahoya manene ngumwira muhoera ihoya ria Jabez ta hingura ihoya riu thini wa ibuku ria Chronicles 4 verse 9 riu nirio ndirenda kutigana ngona verses mutwe I eat the word of God undu mongera guti mundu ngirugama agena channel yetu no atai na kigongona kira kimurugamitie ono ngiakora ona kambuni no ya Train hena kira kimirugamitie koguo ni maundu matuko matene Is it Chronicles? Chronicles. Ni matuko matene if I'm not wrong do you kana neo First Chronicles I think kigude ka neo neo 4 and 9 yes madiko miga atiriri let us read yothe ni kwari mundu wetagwo Jabezu wahetwo gitio gukira andu aria angi na mucii wao hold on ndirenda wikire ritwa riaku hau ni kwari na mundu wetagwo Karaja wahetwo gitio gukira aria angi mucii wao nyina amuheire ritwa riu tondu amuciarite na ruo runene muno na riri Jabezu akihoya Ngai wa Israeli na riri Rahab ngugi akihoya Ngai akiuga atiriri ndaguthaitha Ngai undathime hold on ndamuhoera ihoya riu ria Jabez Ngai amurathime na ohe bururi munene na Ngai akohe bururi munene ikaranagia nanie na ugitagire Ngai aikaranagie nawe na kugitagire we na nyumba yaku ndukanone uru ona uriku ungijiguithia ruo ungikuiguithia ruo ndukanone uru ona uriku ungikuiguithia ruo ndukanone ruo oru ona uriku ungikuiguithia ruo yes nake mwathani akimucokeria mahoya make na akimuhe kiwa hoya Ngai akucokerie mahoya maku amen and amen see you next time murathimo Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Three in Africa
ndoka gucokeria aigithia othe a kambuni ya Tiny Africa ngatho aria manyitanĩire na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit kuria tũkũmahete kamweke kao kunyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001 gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks, na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa menja bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka muthenya wa ũmũthĩ rĩ buku muthenya waku tondũ nĩtũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire muthenya wao wa Sunday. Haria hothe ũrĩ, haria hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Tiny Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia.